Uyu ni thibitari wa Isiolo kuria arĩithia mahiũ atano marathi na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thutha wa gũtigwo na nguraro njũru cia rithathi cia tharĩkĩra iria kũrerĩkana yatabanirio nĩ ekinaĩ a ũici wa mahiũ itũũra-inĩ rĩa Borat kaunti-inĩ ya Isiolo gatano ga kiumia kĩhĩtũku. Tharĩkĩra ĩno nĩ matigĩte na kĩgirĩko kĩnene na ruo rũingĩ kuona andũ moĩ meta arata na arĩa marigainie nyũmba nĩ mateire mĩoyo yao thutha wa kũrathwo na mĩcinga nĩ ekinaĩ aya. Tulikuwa kwa mali yetu tulipigwa asubuhi saa 3 na watu walikuwa wengi. Walikuja tu wakasurround boma mzima, wakasukuma ngamia, wakaenda na ngamia nusu, sasa wakaanza kutupiga. Tunaomba hii watu kama itawezekana waondolewe kabisa kwa ajili wamekuja na silaha kila aina na wamekuja kivita kabisa, si eti hata kutafuta malisho. Kwa noguo aikari aya nĩ mokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Isiolo nĩ kwaga kũrũmbũyania na tharĩkĩra iria ikoretwo mwena ũyũ mahinda kwa mahinda, gũkũ makiuga atongoria akuo matikoretwo magĩkĩrĩra kũng'ethanĩra na ekinaĩ aya nĩguo kũhukia ciĩko ici iria ithararĩtie thayũ na gũcũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri. Kwanza kulaumu serikali kuu, hasa serikali ambayo inashughulika na mambo ya usalama. Hii kisa ukiangalia saa hizi ndo tunaamka tunateta kwa sababu watu 9 wamekufa, lakini ukifuatilia footsteps katika miezi 2 iliyopita tulikuwa tunaongea kuhusu usalama ukidorora, tukio tunasema patterns, kuna ile kitu tunaita early warning mechanism. Hii ni kitu ambayo viongozi wetu wenyewe wako ndani, na kama wako ndani wajitokeze tuone wao, kwa sababu tuko na governor, tuko na women rep, tuko na MP, mpaka saizi hakuna mwenye amezungumzia. Aikari aya a itũũra rĩrĩ nĩ morĩtie thirikari gũtabania birigiceni ya kũhĩtana na arĩa mena mĩcinga mũgarũ na watho na arĩa matarĩ marũa ma gũkorwo na mĩcinga ĩno, ũndũ ũmwe na gwethana na mahiũ marĩa maiyĩtwo kuma itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo macokerio ene. Kitu moja ambaye ningeuliza serikali, KPR ambaye ilikuwa natusaidia kama sisi jamii ya Isiolo, walinyang'anywa wote bunduki. Kwa nini wenzetu hakunyang'anywa? Mpaka wa leo sisi kama tungekuwa hata sisi tungekuwa naye leo tungekuwa hata sisi tumejidefend, watoto wetu wangekuwa yatima leo kama wengine. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.